noge. Nego kinyamba tuanto noge. Na nyone besa na rugo kugwatuma. Gwakwa kwega niko. Papa ni Susan Rumaga ndikejana mwirori wa miaki na meme TV biraga hano ho mushie wigwe mushiga tomoro wa Kimani mugono wa Kiriba anake mweno uria wa Amerika wira na waragitapa kama kawaida enono wakeigwa heodo wakiuga haria wa Kenya domoro abani anakenda muthuri mutongu reke ngwambiri handu hau ninge twendere na nyone besa na rugo kugwatuma. Gwakwa kwega niko. Papa ni ndirenda muthuri mutongu. Bĩcio ũndũ ũcio nĩ wahutia andũ mũno tondũ tĩngĩ marakiugaga tondũ makĩthiraga na waithaka wa njine no wakiugaga akĩenda mũthuri mũtongu tondũ mũndũ nĩ agĩcenjagia ona meciria no harĩa kĩũndũ kĩngĩ kĩmũhutĩtie mũno nĩ mũratawe ũcio nĩ mũndagĩtarĩ fulani agĩtuĩka nĩ wa kũhurũka ũndũ ũrakĩhutia mũno nĩ wa kĩrũmba mũno nĩ ndereti arakĩendelea nayo ngwenda ũthikĩrĩrie nginya mũico no no kĩreke maoni maku o tũkĩendeleaga. Oh, it's getting serious, boy. Na direte. Dikireta kamufuto kega muno kawira. Huh? We've missed you. I've missed you so much. That's when nimesema ningelike kidogo. Next week then inyo hapa kwa hapa. Aba Kenya mwageria ki dire ginya online dire ka anything igirire turoshine damo na gikugia Susan Chiromo Rehab. Nidwe na inywe Monday. I'll be on radio, God willing. Nimogotwera neke murathe sire mutumia ucio. Na muramuri rehabilitate ni gwika atia. Na kana mental health ni kindu ge gutuma muthece mundu nyamu. Kaba mungira munengerire njikarage nake. Na nigwa moeire mwana.
adashera mwana toto touch kamo ya ciana ndikaga koli kagatwira tukunywa ki tukaikurukiria atumia aria twithite na ciana citu ruzikagia cirata 11. Let me even forget about that. Tukadi no horo cio tuka kaya kuhe kiuruko gitathiraga. In other news, ni mwaki ona ine konineno. Tell a friend to tell a friend. Aigere kure watu ma app. Na tiago konfa besa. Ni ya utuma besa kudugu witu Kenya. Kedute kanyamukeha gonywa soda. Amurikire gitukiria ngwira tu ni andu ingi magakiugaga hihi muthoni wa Kirumba netagikinyite bururi-ini wa Kenya no wakigwa gwikinya gwake akiuga ni muthenya wa Monday. He video ndionete gitrend o muno wa TikTok andu marakiugaga ni agicokereire na makimwira welcome back no akigwa mwenyewe ni akiyugira on Monday niguo aragicokereire bururi-ini wa Kenya na wira akiendelea naguo kama kawaida. Ni uri demo hoto eretwo My Bay. It's cherry Coca-Cola My Bay. I've not eaten. I've even lost weight. Reu guthia kumwira atiriri tuma app waituma besha na diaspora fans andu matifati kumu take for granted tondu reke idimwire andu aya ni marutaga wira na magacoka mara invest na Kenya maratuma besha ma NCBA makagura makaigeria besha money market na NIC makaigeria KCB makaigeria Equity makagura manyumba ko yani wanarudisha dozao zote Kenya ndesiria dozo na neo maratuma tutigakorwo tuhutite makiri and they are doing a good job. Agikorwo twina diaspora fans maybe about 7 million. Na mbeca ciothe macokagia gwitu ni andu tungifati gucokeria ngatho muno koguo magicokia mbia na kuku mucii na ina mpeka anything ingirire turucine ndamona giku gia Susan ya hau ni agicokera hanini no riri kwa kiri na andu munene mwena uria wa Seattle aikondu nakiona no gucokerie gwituike wa kumiona uria rakiri mwana witoke horo ne toko ke mohora leo ni agocoka ndanyina ana nyina kire muoyo akimero ne toko momena ne toko munyitirira ne toko mwenda nyoni ayo ne toko munyitirira ne toko noga leo kinya next year tonoge leo kinya batu antonoge ne toko mohoera ne kire ro we batu ndo yako ina mbere baby Akotini sabodo meni dokidogo nare mizavava nitabebele utodu lewo kone milioni agency iletiguo akoti ashike bebi asishike alafu sasa anapeleka pole na kenda kama ore yenye bosi ya Toxic Club wewe inakawaka nekagorokara haya alafu tuone kama Ankochi anaweza hawezi. Unaona Ankochi anaweza hawezi? Mama Boys anaweza haweza? Haya tuende tuone wendo omwega we mole itekeria ngwira kaundu fulani ningiheana angi magakiuragia hihi gitumi kia muthoni wa Kirumba agikuo ni mutongoria agwitwo Excellency Rigathi Gachagua mwena uria tonake ikoragwo hype akademute hype yumana tondu ni ikoragwo ena hype fulani tondu akigwa ngina MC uragitwarithia naguo na mbere ni wa bata muno o tori andu marakiugaga Uyo no rekie maoni maku ukirekie ukinjira haragithia atia ni atia ungikira nda tucenjie kana ni atia ungikenda twendelee naguo
no maoni maku nĩ maragĩbatarĩka mũno mũno mũthikĩria wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga nĩ mũrũ wa Kĩmani haha, no twaranĩrie nĩkĩo twĩ haha live. Wapi nduru ya mama boy? Tukiugia atĩa tũgũtigĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ mathaa ta macio